ndari mundu ngiararega gwithamba mana nginya ti mai makira no gutonya shawa hingurire mamuitikire ekumuthe no kaigua mundu arega gwithamba ate magianaga na mukato ndethamba athiaga riri atethambite hwaini no ri atinda na thigino nginya maguru ona reke tutige kwaria muno kuri micii itari bafu andu ngithambira riu haria ngithambira ni haha utuku gwatuka woe mai uthie nja uthie na kirai nja nona handu hau ona ukiendaga ringi ni ugukorwo nduri na ina mwarimu mucio tondu hau no mundu ucio ikaraga ri ugithura haria guikara ri ona ndu kirore necessary amenities tondu no ngigithie kithera kuria gukoragwo na flying toilet ri itho na eto kumenyaga nicio ciekuo ona ndirauga horo wa guku Nairobi ndirauga horo wa mundu gwake ni gicagi ni kuria no ndakite bafu na ndakite bafu gutire handu akite ati ni atengete agithambira mundu ucio akiagiria kuhura ibuko nyingi muno ni athuria nyumba 10 ukwaga bafu atia ona kioro ngigithambira thangaraga tugithambagira kioro no riu ona kioro bafu gwaka kiri makunia mana na tumite tuna na kuri kundu by the way gutari na ni kundu kuingi tariu turaria nawe ni andu aingi muno ndari bafu koguo na njira nguhi ethambite maita maingi muno wiki imwe ni rimwe na riu mundu ucio ndaremenyera ni kugia na mirimu ona thungu makiugite cleanliness is next to godliness utheru ni ukuhiriria ungai riu ni undu ucio ri andu magitikire gwithamba andu magitikire guthera ona tukuo tuhurwo tuthere wega tukuo tuhurwo tuothe tukahurwo tugathera wega ndirakorete athuri mena debate handu makiurania atiriri ati ni wega mutumia kuhuragira muthuri wake thurare cia thiini kana ni wega muthuri kwihurira thurare cia thiini au na ndirona kiuria tondu riri wethamba ugithamba hwaini na ithe ndugukimihura urariganirwo atiriri athuri angiona mubuto ri nona haha kurigania no riri ahora mucipi ri agwithie kibungo ohore nyororo ri mubuto wi harurukie ri arugaga ta mundu uma giuthine agatiga mubuto wikunjite hau wega ukomete hau nyurona kuguru guku na guku ati rucini no oke arugame o hau atonyie agucie mubuto wa bate mundu ucio weka uguo ri gwithambite aya ni undu ucio ri ni wega mundu kuimenyerera muno na gutigirira utheru ni awikirira utheru ni kindu kia bata muno no utheru twarie nginya uhoro wa kanua kwi mundu mwarimu mucio ngiuka gukuheherera urigue to ngiura na maguru na ringi ni mundu wa gutiika kuri andu naturally manungaga kanua na maadvaisagwo magaikara magichiuaga koneta chiuga ile ikoragwo ikiruta mint tondu kuri andu naturally manunga ona ethambite ati no ndienda gukwira nderwo ni ndagitari umwe ungithie andu aria mekaga tooth scaling uthi ugathambio magego ni dentist giko kiu gitumaga kanua kanunge ati ni kiumaga kanua gaku gagathera na ni bia nini muno ungithie thirikari cia thirikari guthambio magego aka negi na ringi ukore cari nginira rugamirira guthambio magego ona cia muingi ngwiciria ni ngiri 2 uguo cia mundu uthi ugathambio magego mundu agathera nginya kanua kwi mundu ungikuheherera irio iria ciothe ukurite acitwetu na ringi ukurite nguku na chips umurie kaya kurutaga thumu na kanua ndungimuria uguo tondu ukumuhe gitio ringi ni mundu wa gutika muno na thuti na type no kanua ndati mutheru ona njegeke kuri mundu ungi wa guoko uguo iguru tarira tugaga haleluya mundu wa guoko iguru uguo ukaigua to kura andu ni mathere na njwire cia njegeke ni cienjagwo mwarimu muciwe wonaga andu angi mundu akwira guoko uguo kona nginya njwire cia njegeke ina nginya nguruthi ina makundo ni ta deadlocks ena rasta njegeke na hindio ni ejete mutwe nake njande andu ni metikire guthera ni njira imwe ya bata muno ya kuimenyerera nitwakeria uhoro wa nginya na kwihumba wega na kwihumba wega mwarimu muciwe ti kwihumba nguo cia goro wa mbere ndukehumbe nguo very tight tondu nguo ngikona ira kunyita muno nguo icio ni interfere na flow ya thakame mwiri-ini. If you dress very tightly, nguo icio ni interfere na flow ya thakame tondu mikiha ya thakame ndikoragwo na kuria mahindi-ini ndikoragwo haha thi wa ngothi uguo rira wekira nguo ira kunyita muno no interfere na flow yake thakame ona thogithi na iratu kuri andu mekiraga very tight no ile kuhingisha muthiire-ini na finally ni ile kuhingisha nginya flow ya thakame
kwihumba nguo cia goro ni kwihumba nguo theru njega. Ona tukuo twaraithi kahuritwo bathi na gagathera gutire mundu thia agikuragia ni ya bei cigana. Twagura nguo ndo wa mbere twika ni kuruta bei. Uguo ni ndiuga andu makagure nguo cia goro, na ndirauga akwa wina mbia ndukagure. Shesheni hakuhe nawe.